Muno rwa Esther Muthoni Muteti. Thank you so much. Rwimbo rwega muno rwa Esther Muthoni Muteti ate kuma ũkĩambĩrĩria wetagwo Ngai ona ira ona ũmũthĩ rũciũ na tene we ũgũtũra wĩ Ngai. Rwimbo rwega muno muthenya wa ũmũthĩ, muthenya wa Wednesday the 14th of September 2022. Good morning. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrara wega na ngarahũka mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra njega. Ndĩ mwega hatarĩ handũ harandura. Nĩkĩo ũraiga ngiuga Ngai egũtũra e mwega kuma ũkĩambĩrĩria ona ũmũthĩ nĩ atwĩkĩte maũndũ marĩa mega. Kuma ona ũgoci kũrĩ we Ngai. Na makĩria gagĩtũhe arata aitũ a Kameme arĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Karibu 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 sana, twaranĩrie nawe mathaa 3 ma gũcanjamũka. Good morning wewe gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, karibu sana. Silent listeners, habari gani? Diaspora ambapo mwambaje, karibu sana, karibu sana. You are one and only Baby Top, Baby Top, karibu. Ehe, asante sana Baby Top nĩ gũka mĩtambo-inĩ. Good morning. Nakĩo gĩthe nĩ kĩauga ona kĩo kĩauga good morning. How are you? Very very nice. Ehe. Very calculated. Yes. I tell you. I tell you. Ah, ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ gũtũrehe gũkũ. Ĩni. Na gũkũrehe. Na gũtũkinyanĩria. Na kũrehe mũthikĩrĩria nake. Yes. Ĩĩ. Nake mũthikĩrĩria agakorwo eho. Yes. Tũkamũcokeria ngatho mũno. Yes. Na Ngai atũre amwĩkĩte maũndũ marĩa mega. Nĩguo nĩguo nĩguo. Ihoya rĩrĩa thecaga. Ĩĩ. Nake Ngai akamũcokeria. Ĩĩ. Na akarĩigua. Ĩĩ. Tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Gũtirĩ dustbin. Ya kũiga mahoya. Ĩĩ. Koguo iguaga mothe. Ĩĩ. Ndũrabatara kũhoerwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. We ũngĩhoera Ngai waku nĩ arakũigua Ĩĩ. na agagũcokeria. Yes, na mũthikĩrĩria coke amenye ũndũ ũngĩ. Yes. Tiga nĩwe wĩ hau ũguo. Hau ũguo. Tũngĩrarĩa tĩri. Tũgĩtherũkagia nguo. Tungeshikwa na muhathara. Reke ngure tiga nĩ mũthikĩrĩria. No kũnyitwo nĩ Tungepatwa mũhathara. na muhathara. Ĩni. Koguo Ngai atũre aririkanĩte mũthikĩrĩria witũ. Yes. Ũhiana atĩa? Niĩ ndĩ chonjo na ngacokeria Ngai ngatho. Ndũraire wega. Nĩ ndaire wega. Ehe. Kũrĩa kwanyu kũhana atĩa Gĩthogoro pasi? Gĩthogoro kũu kũraire ndarama Ehe. Haiya. na ndũhiũ. Ĩyo nĩ ta Kiambu nĩ ta Nairobi. Oh, ĩĩ. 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 Mũgithi ũrĩa ũroimire kũrĩa Kasarani Ehe. thutha wa kwĩhĩtithio kwa His Excellency Ndagĩtarĩ Ĩĩ. Ĩĩ. The fifth Ehe. William Ruto. Yes, yes. Ah, rĩu arĩa maroimĩte Gĩthogoro Ĩĩ. Rwaka Ehe. ĩyo bara nĩ nĩkuo andũ nginya Ndenderũ Ĩyo ĩna andũ aingĩ mũno. Wangigĩ Ĩĩ. Limuru Nduberi. Nduberi Ĩĩ. Banana Kĩgũngũri. Mũcatha No no bara ĩyo. rĩu bara ĩyo ĩrakĩrĩ very busy Ĩĩ. na tũgagĩkena nĩ ũhoro ũcio Ĩĩ. na ithuĩ tũrakĩrorera tũrarĩ gũkũ studio Ĩĩ. tũrekĩra wĩira atĩ Yes. mũthenya wa ira ũrarĩ a historic day Yes. na ũrathiĩ wega Na Ngai arathima timu ĩyo. na Ngai akarathima timu ĩyo Ĩĩ. na arathime bũrũri witũ Yes, yes. na makĩria Ĩĩ. thirikari ĩrĩa ĩrahĩtithirio mũthenya wa ira. No tũkiuge atĩrĩrĩ. Yes. Congratulations Dr. William. Congratulations, Na Arinoda. congratulations ma Rigathi Gachagua. Oh, Tũmacokeria Dr. ngatho. RG. Yeah, Dr. RG. Dr. William Dr. RG. Oh, yes. Congratulations. Maũndũ magoka wega. Na niĩ haroka mbeci mũthenya ira twarĩkia kũhĩtithia athuri aya. Ehe. Haroka mwĩra wa mbeci. Ĩĩ. Hurũkanga hurũkanga hurũkanga. Kũrĩa Andũ gwĩtagwo kenai. ngoma tupu. Ngoma tupu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, Ĩĩ. ndĩ mwĩkenerei, Yes. mwĩkenerei, Ĩĩ. mwĩrorerei. Nĩgetha ũmũthĩ andũ macokererie wĩra. Macokererie Rĩu wĩra. andũ nĩ busy busy. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũharahara kũharahara. Ĩĩ. Tuone nĩ atĩa. Gĩthee koma. Ehe. Gĩthee koma thaa ma gũkoma makinya. Ĩĩ. Gĩthee koma. Ĩĩ. Thaa 9 rĩ, Ehe. ndaigua Ĩyo ti nduthi, ĩyo ti ndundu. ĩhĩ nĩ rĩrĩ. Ĩyo ti ndundu. Ĩhĩ Ĩĩ. nĩ rĩrĩ tondũ niĩ ndĩ matũ mũno. Ĩĩ. Ndĩ matũ mũno na ngona matũ makwa nĩ manyitaga mariboti mũno. Ĩĩ. Nĩ rĩrĩ, ĩyo ramu nĩ thegere. Oh, nĩ thegere. Nĩ thegere. Ĩĩ. Na thegere cirĩaga ũkĩ. Oh. Koguo hĩndĩ ĩyo, Ĩĩ. nĩ mwatũ ũraikio ũguo. Ĩĩ. Mwatũ watuĩka wa gwa thĩ pa. Aha. Ĩĩ, nĩ njiguire pa. Ĩĩ. Ndamenya ũcio nĩ mwatũ nĩ njiguire nĩ wa mbaũ nĩ watũka. Icio nĩ njũkĩ. Kaĩ we wĩikaraga kũndũ kũhiana atĩa kwĩ nginya mĩatũ. Kwĩ nginya mĩatũ. Ĩĩ. Buroti. Haiya, nĩ na kũrĩa thutha. Nĩ na thutha wa buroti. Na kũu marigũ-inĩ. Ũthiĩ ĩĩ, ũthiĩ kĩndũ rĩrĩ, thutha ta mita ta 100. Na kaba gĩthogoro gitũ. Mita ta 100. Gũtirĩ kũndũ kwega ta Gĩthogoro. East West. Ĩĩ. Gĩthogoro. Toro Ĩĩ. is the best. Ũrĩa wanja hakiria kĩte rĩ, Eh. mburoti ĩyo yake rĩ, Ĩ handũ mũgũnda-inĩ. ĩ handũ ĩrigĩirie. Nĩ njega. Na ndĩriga It's ndĩ na alright. mburoti ingĩ. Bora uhai. Ĩĩ. Rĩu waigua ũcio nĩ mwatũ. Ndaigua nĩ mwatũ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndera andũ atĩrĩrĩ metoro ndirĩ ndokĩra. Ĩĩ. Ndauga sprinkle the paraffin, Ehe. sprinkle the paraffin. Nĩ njũkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ndaigua njũkĩ no cikuma Yes. cianjie gũka na kũrĩa tũrĩ No mburoti-inĩ. mũkĩrĩ nyũmba. Nĩ cingĩragĩra mĩanya. Oh. Rĩu nĩ ũrĩa njĩkire nĩ rĩrĩ, Ehe. maguta ma tawa. Ĩĩ. Na nĩ kũiguaga Ĩĩ. kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga Yes. mũikaraga maguta matawa manyu mena maguta. Ĩĩ. Ndekĩra tũmaguta. Waria Ndaminjĩria matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Nduma nĩ Ĩno nĩ nduma ya njũkĩ. Ĩĩ, ciothe. Matawa nĩ magwatio ĩ. Niĩ tũmĩanya-inĩ rĩ na mũrango-inĩ na ndirica-inĩ rĩ, Ĩĩ. minjĩria tũtawa tũguta Ehe. tũguta twa tawa. Ĩĩ. Rĩu cingĩigua kamũrukĩ citingĩingĩ. Citingĩingĩra. No ta thuraku. Ĩ, no ta thuraku. Ĩĩ, no Ĩĩ. ta thuraku. Na niĩ ndacoka to Yes. arĩa ndĩrera sprinkle the paraffin. Eh, sprinkle the paraffin. Korwo wanyita ũrĩa ndĩrauga. Eh, Ĩĩ. ndaranyita. No atĩ mũthuri ũrĩa wakire haha wakire haha nyũmba ĩno Mũgũrũki. nĩagũrũkire. Mũgũrũki. Ĩĩ. Ndau. Niĩ ngũiguaga nguo tu kũgũrũka gũkĩa. What are you saying? Ĩĩ, Aya, ĩĩ. njũkĩ for sure nĩ cingĩrire nyũmba. Ngire ciaingĩra na cianjia gũtheca andũ. Atĩ? Gũtheca andũ. Atĩ? Ara mũndũ na nĩ ndamerie mũndũ agĩkoma rĩ, Ĩĩ. mũndũ nĩ atigagia ũgĩtigia mũtwe rĩ. Rokomera guo. Ĩĩ. Mekumaga ihenya mũndũ athecetwo hake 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 hake. Ũthiũ rĩ ndũramenya mũndũ. Ngũrigagwo tarĩu mũthuri ũyũ ũretagwo rĩrĩa. Tarĩu karaikũ ngũrigwo ũũ ndamuonete kũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ imbĩte rĩu Nĩ ũthiũ. ũrĩimũrĩte. Ĩĩ nĩ ũimũrĩte. Ehe. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, Yes. rĩu nĩ gũkĩa rĩu twĩroreire Ĩĩ. tũkĩhĩra gũcihũra Ĩĩ. na ciagĩthiĩ. Yes. No andũ nĩ imbu. Ĩĩ. Ndatũkũruta kũ? Ndahũrĩra ndagĩtarĩ thimũ Ĩĩ. wĩtagwo Dr. Nyang'au Ehe. ũrĩa wanguaga ngiuma kũrĩa thũgũnũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ndamwĩra tũkũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ? Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Anjĩra ndawa ĩrĩa ĩho rĩ. Yes. Eh, no Ona ndawa ya magego nĩ njega. Ehe. Anjĩra anyandĩkĩra ndawa ĩtagwo Campodium. Ĩĩ. Campodium ĩno rĩ. Campodium ĩno rĩ. Ĩĩ. Ĩrauma ciringi 600. Yes. Ĩĩ. Na wĩ na maigana. Ndamera niĩ ndĩna igana. Ĩĩ. Ndamera cokanĩrĩriai ndĩmũgũrĩre ndĩmũgĩrĩre Campodium. Ĩĩ. Macokania 600. Mũke mũhatwo mũhakwo. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu ona mũndũ nĩ akũhota rĩrĩ kũhihinywo mĩratho yume. Ĩĩ, mĩratho yume ũguo. Ĩtigaga mĩkuki kũu thĩinĩ. Ĩni na ĩgathiĩ ĩthiaga na mbere gwĩkĩra thumu. Ĩni. Yes. Ehe. Ngĩthiĩ kwamũkĩra 600 ũguo rĩ. Ũteithie andũ akwanyu. Ĩni ndĩmagũre Campodium. Kamũndũ ka ngathĩti. Ĩ gaka. Wega nĩ atĩrĩrĩ hena Ĩ, mbeca. hena mbeca. He mũndũ wamenya nĩ ndawa ĩrĩkũ. Ehe. Aiyĩre. Ehe. Tondũ ningĩ ndũngĩmahakire. Ĩ. Nĩ ũroka wĩra. Ĩ. Nawe ũbangaize haha na mũthikĩrĩria. Ĩ. Oya ngathĩti. Ndoya ngathĩti Wathiĩ ũĩ atĩa? Nĩgetha mũthikĩria nake ndagathumba yarigĩtwo ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Chap chap. Eh, handĩkĩtwo gata wega. Ehe. Ah, twaikia ritho wega nĩ tũronire bara ĩyo ndĩgwakwo. Eh. Ah, because Ehe. mbwe hiti itore cũcũ wa njoka na thuraku tũticihoete rũtha. Eh. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ambe ikare Eh. andũ a Keni harĩ Aya. kũgiria bara yumĩte ndũnyũ njerũ ĩgathiĩ ĩkaumĩra Nyĩrĩ. Ũ ĩrĩa itũ. Ĩĩ, Ya tuĩkanĩrie mũtitũ. mũtitũ. Ĩĩ, Eh. ĩĩ. Ehe. Tondũ nĩ marona mbwe Oh. itore Eh. hiti Ĩĩ. nĩ ikũrakara. Oh, Ĩĩ, na ĩĩ. ikũrũtwo. Rĩu yambe ĩrarũga Ĩrũgamio. na kuma hau gũkĩra ũguo nĩ kilomita nini mũno. Nĩ magũbanga. Nĩ megũbanga. Akĩrĩ o mekuo. Tondũ nĩo mekuo ningĩ thirikari rĩu Nĩo mekuo. thirikari rĩu nĩcabe wĩra. Na mangĩenda mawoni rĩ Ĩĩ. no morie aturia mabara ta wa mahiũ. Yes, yes, yes. Tũgathiĩ rĩu tũthiĩte wĩra Yakwa ndagĩka ũngĩ. igĩrĩ ĩkĩrĩte ũguo. Wathiĩ na thutha. Thiĩ kana thutha. Ĩnya. Handĩkĩtwo Ehe. nĩ ende mũndũ mũno Ĩĩ. nĩ athiaga na kũrĩa rũhuho rũrorete bata nĩ gatakome. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ mũruti wĩra kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Yes. ta Dr. William. Ĩĩ. Yes. Maina Kamanda rĩ gũtarĩria ũrĩa ahana rĩu. Maihũria ndua. Ĩĩ. Kakũhate karĩa marũĩrĩire wĩyathi mwena ũcio. Arĩa matũire marutaga wĩra Eh. hatirĩ wĩra ũcio nĩ umbuthĩ. Niĩ njũĩ wĩra nĩ wa Dr. William Lakini na ũru. kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. No gwetha arethera nda. Rĩu ũkiuga atĩ nĩ ũrĩkĩũraga mũndũ nĩ gũgĩethera nda. Bata nĩ gatakome. Kethere mũka. Yes. Aikara gatagatĩ. Ndaingĩra harĩa gatagatĩ Ĩĩ. handĩkĩtwo Ehe. I congratulate diligently acquire the Kenyan Wi-Fi and compensate myself to examine the intention of legacy adjustment in the whole of Nyeri. Deputy president rĩ kũnyitwo nĩ gakoma ndũngĩmenya caitani umaga nako agoka akaingĩra o mũndũ arehĩtithio rĩ na ngoma ũmenya tũire gũkũ mũthenya ũcio noguo ona oke ahĩngĩce mũndũ witũ Araigire atĩa? Ahĩngĩce njamba ya rũrĩrĩ mũthenya ũcio wamenya wega wamenya wega Araigire atĩa? Atũire na nĩguo mũthuri ũcio e mũhoi wa Ngai nako gakoma karaingĩrĩte. Mũthuri wa pastor. Ĩĩ. Araigire atĩa? Ĩĩ, Ngoma nĩ ahotwo. mũthuri wa Pastor Dorcas. Ah, kagokoma kau karokire rĩrĩ araigire thaa atĩa? 10 kaumĩte na kũrĩa ndirĩ kũrĩa karaumĩte. Araiga atĩa? Karaingĩra haru nona haha haira aikarĩte karoka karehitha aretwo ehĩtithie gakoma kũgia mũndũ kararegete gũka mbere nĩkĩ arakĩrwo ũka. Ĩĩ. Kaĩ Please, kũraigĩrĩte andũ please. a Simio kũu? Karaiga atĩa gakoma? Ĩĩ, gakoma karagoka rĩ Karaingĩra. Akĩanjia kwĩhĩtithia rĩ karamũkunyakunya haha ũguo areka kũgũrũ ũguo karega kũrekia arauga "I congratulate diligently acquire the Kenyan Wi-Fi and compose myself to examine the idea in the constitution and legal subjoinment in Nyeri." So help me God. So help you. Aherwo cokera. Ngoma ngoma nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ngoma nĩ kĩndũ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ngoma. Ĩĩ, tũhage Ngai hingo ciothe. Ngoma nĩ kĩĩ? Narĩ ngoma nĩ kĩĩ tondũ wa ngoma ngoma ũcio nowe ũingĩraga thĩinĩ wa baithikiri ĩgũaga thoko-inĩ harĩa hena andũ ũgathiĩ nyorokete wega harĩa hena andũ rĩ ũkaharagana pa. The idea in the constitution a legal adjournment to the people of Nyeri. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ ngoma rĩ na mũndũ. Shindwa shetani. Ay, ay, ay. Devil, you are a liar. We rebuke you. Ĩni twatũra mwena wa Ngai ithuĩ yaya shindwe pepo ũgacema o witũ wa rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Na andũ maihũire gũkũ na matiracemwo aracema ũrĩa witũ na kwĩna thũngũ. Akĩetha mũkabira ũngĩ ndanathiĩ ngoma ĩyo ya mũthũngũ. Agĩcema mũkabi arĩa ũhotaga na rehaga kura nyingĩ. Kana araunyanga puo. Eh, ah, anyway, ciana citũ nĩ igũgĩthoma tũkiuge atĩa? Ah, nĩ ithome. Hey. Ah, ĩtagwo RG Kips Technical College.